Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ makĩria ma 24 thutha wa nyũmba ciao kũmunda mwaki ũtukũ wa ira na gũtiga andũ 3 makuĩte kaunti-inĩ ya Meru. Hamwe na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio nĩ mũtumia wa mĩaka 40 na gacucu gake kuma itũũra-inĩ rĩa Kambakia kũrĩa na itũũra-inĩ rĩa Kwa Makara mwana ũmwe nĩ arakuire. Kũringana na Tyson Kiambi, ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahĩrĩirwo nĩ nyũmba ciao, mwaki ũraumanire na thitobu ĩrĩa ĩratigĩtwo ĩgĩakana mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ. After moto ushazimwa, walipata miili mbili ya mama moja wa about 30 years mwenye alikuwa amekondesha nyumba na mjukuu wake mdogo wa 1.5 years. Andũ a itũũra rĩu nĩo maranyitanĩire kũhoria mwaki ũcio. Watu walipoanza kupiga mayowe na kuitisha msaada, walikuja wakaanza kuzima nyumba moto. Tunaomba watu wenye huruma na upendo watuhurumie tu, watusaidie. Manake hatuna uwezo, tumeachwa hivyo. Mwaki ũyũ ũkĩte thikũ 12 thutha wa mwaki ũngĩ gũcina nyũmba mwena wa Makutano kaunti-inĩ ĩyo na gũtiga indo cia makiri ma mbeca ihĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.